Karirũ. Ĩĩ. Etagwo Emily, rĩu andũ mamwĩtaga ka Emily. O ka Emily. Yes. Ĩĩ. Kena gathĩna mũciĩ. Ĩĩ, tondũ wa rĩrĩ. Mũciĩ kwao kana gwake? Gwake. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ akĩrĩ mũtumia na akĩrĩ gwake. Acio nĩ mũndũ wĩ ciana nene. Yes. Ĩĩ. Na ũndũ ũrĩa ũmũreheire thĩna rĩ, nĩ record keeping. Record keeping. Nĩ he kĩndũ gĩtagwo unnecessary records. Ĩĩ. Nĩ kũronekania he record akinyĩra mũno na kũrenda kũmenyeka thĩna nĩkĩ. Nĩ ya iria kana ya kĩ? Nĩ Tia- record keeping ya kĩ? Ya iria. Nĩ kũrĩ andũ we ũkoraga they file everything they have ever written. Ĩĩ. They file a lot of literature. Ĩĩ. Yes. Ta wahianyu. Ĩĩ, ta wahianyu no ũmwĩtie kĩndũ Ĩĩ. na akũrutĩre. Ĩĩ. There are people who file. Kĩndũ kĩa mĩaka 17 mĩthiru. Yes. Ĩĩ. You know most of us, Ĩĩ. kĩndũ ũngĩtia mũndũ rĩ, Ĩĩ. nĩ birth certificate, kĩbandĩ, Ĩĩ. na maybe kandi ya gĩbatithio no ahũrire na mũciĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Kandi ya gĩbatithio. Mamu, Yu. nĩ gĩtoero ĩ. Nĩ ndabatithirio. Yĩni. Nĩ handũ ndĩretio kandi. Kenguro rĩrĩ, nĩ ũgũtũmana. Indo imwe andũ matikoragwo nacio. Ĩĩ. Yes. Kandi cia gĩbatithio na tũbica twaku wĩ mwana. Ĩĩ. Rĩu mũthuri ti karirũ ka Emily rĩ, nĩ aragĩbairaga indo ciake. Na mũtumia nake tondũ rĩmwe mũtumia nĩ ururagia indo ciaku o ũguo rĩ. Ĩĩ. Aracemania na one particular document that drew her attention. Na ararigwo nĩkĩ ĩhetwo kĩndũ gĩtagwo special care and attention. Yes. He ndungata makorwo na karirũ Ĩĩ. back in his macho man days. E mwanake. In his heyday. Ĩĩ. Yes. Rĩu kairũ akĩirũ karakorire marũa manyitĩtwo. Ĩĩ. Arorio atĩrĩrĩ, Ĩĩ. karirũ, Ĩĩ. document ĩno nĩ ũramĩmenya? Ĩno nĩ ĩrĩkũ? Mĩbare. Ta mĩrehe nyone. Kĩra ma wanu. Rĩu ici nawe ũrutire kũ? Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ karirũ. Ĩĩ. Nĩ ũiguaga wamũcoka? Rĩrĩa njerega haha ithandũkũ-inĩ rĩaku kũrora maratathi maku, Ĩĩ. marũa maya wandĩkĩirwo nĩ Jemima. Ĩĩ. Na wandĩkĩirwo mĩaka mĩrongo ĩrĩ na ĩrĩ mĩhĩtũku. Ĩĩ. Marũa maya rĩ, Ĩĩ. matiarĩ laminated, ũramaraminĩtire nĩgetha ũnyonie kĩ? Araminĩtĩte marũa. Karirũ wa niĩ. Ĩĩ. Macini ya lamination ĩrĩa ĩ hakuhĩ na gũkũ ĩ kĩrĩra-inĩ. Ĩĩ. Umio Nyakahoro ũthiĩ kĩrĩra-inĩ ũkaraminĩti marũa. Ĩĩ. Nĩ ũndũ wa kũrugũria wendo wa tene. Ĩĩ. Ndĩrenda ũhoro ũyũ ũthere wega tondũ nĩ ngwĩta mũhĩrĩga. Ĩĩ. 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 Ona gĩbandĩ gĩaku ndũnaraminĩti, Ĩĩ. ũracokeirie marũa ma Jemima tondũ nĩraigua nĩ arũgamaga kũrĩa arĩ. Ĩĩ. Ũrakĩenda gwĩtania na aheshimiwa. Ĩĩ. Akĩhĩtũka. Ĩĩ. Anene. Ũgĩthiĩ ũhike karirũ, ndũkanjarĩrie ũguo we. Ĩĩ. Mbica ĩno ya mũrũgu akĩheo ndigiri wagĩte kũmĩraminĩti nĩkĩ? Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ĩrĩkinyĩrĩrwo. Ũroire iratathi rĩmwe ciria serikali ũrathiĩ nginya ũkĩrĩa-inĩ ũkarĩkĩre buremu marũa ma wendo. Nĩ ma mĩaka 22 mĩthiru. Nĩ ũrĩa ũgĩcokete teenager rĩu nĩ ũrambamba. Kwambũrũrũka nĩ wendo. Auga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. ndũkũndehera kĩgio niĩ. Amba ũtherũkie matumbo mau ndingĩmatherũkia. Gũkũ ũrehaga nyama cia emu. Ĩĩ. Maniũrũ, magũrũ, matumbo, matũ, mahũngũ, mĩtwe. Nĩ ndĩramenya nĩ cia emu. Ĩĩ. Ũndigithie we. Ĩĩ. Nĩ ũkũmenya njĩtagwo Kaemĩrĩ na ngũkũrana mũno. Ĩĩ. Kaemĩrĩ ka Jemima. Ĩĩ. Ĩĩ. Ndũgĩthiĩ mũraminĩti nginya ũthiũ. Kana ũkĩmwĩtia mbica wĩkĩre buremu ũgĩcuria gũkũ ĩ. Gĩcuria gũkũ tũkĩmenyeka nĩ atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩ mũciĩ satellite ũngĩ. Ĩ ũgĩtuĩke koburu. Ndũngĩconoka karirũ maũndũ marekwo nĩ rika cia ihĩĩ ciaku. Wagire kũruta wĩra ũyũ wĩ teenager, ũroka kũraminĩti marũa ma wendo. Na nginya nĩ mathigithe kũmwe. Karirũ nake nĩ akĩiga marũa mĩaka mĩingĩ. Eh, niĩ nĩ nĩ njigaga indo ciakwa, nĩ ndĩrĩandĩka ibuku. Ũkandĩka rĩ na wĩna mĩaka 64? Ũkandĩka watiga kuona? Aca, mũndũ nĩ aigaga maũndũ make ma maica. Niĩ ndihana ta inyuĩ. I keep record. Kaiga nginya rekondi ya wendo ngoro. No karaminĩti marũa. Karaminĩti nĩ ũrĩa ũkĩmwendete. Ĩĩ. Karirũ nake. Ah, Emily. Rĩu nake rĩ nĩ kũhitha ngĩrahithire araminĩti. Ngorwo nĩ nĩ maraheo kĩndũ gĩtagwo rĩ preferential treatment. Na gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ araminĩtĩte. Ĩĩ, gũtirĩ. No mau. No mau. They mean a lot. Araminĩti iratathi rĩa A4 full scarf. Thaa 9:43.